Ndwa guthi na mbere gwikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na thĩinĩ wa studio twĩna mũrĩmi njorua ũgwĩtwo Alex Gathii waĩtaga Gathii wa Tanelop. Tũrenda kũrora ũhoro wa thogora wa ũrĩmi makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna riũa. Ng'ombe ndĩendaga kũmenya kana kwĩna riũa, ng'ombe ndĩendaga kũmenya kana kwĩna heho, ng'ombe ndĩendaga kũmenya kana kwĩna mbura, ndĩendaga kũmenya ũrĩa rĩera rĩhana. Kĩrĩa wamĩhe nĩkĩo ĩkũheaga. O kĩrĩa gĩothe wamĩhe mahuti matarĩ na kĩrĩa matarĩ mathondeke wega ĩgũkũhe ria kanini kana umithio wayo ũkorwo ũrĩ ũthĩ. Tũngĩhota kũmenya atĩ no kũriura na no kũrĩara tũhote gwĩbanga tũrĩ ta arĩmi. Thĩinĩ wa studio ndagĩkwĩra twĩna mũtaaramu ũkona kĩũria o gĩothe kana nĩ wagethire mabebe marĩa ũrĩgaga mahana itũngũrũ no ũrarigwo ũrĩa gwĩka namo. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ wa kũgeria gũcaria umithio ũrĩa wothe tũngĩhota mũnene makĩria hĩndĩ ĩno ya riũa. Na nyambe nyite mũgeni wakwa ũgeni kuma kũrĩa mwena wa Teto Gatumbĩro Nyĩrĩ. Yes. Kũhana atĩa? Kwega mũno, happy new year. Tũtirona na mwaka ũyũ. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma na ndagwĩta nĩ wĩhia wakwa mũnene marĩ. Yes. Kwĩna rwĩmbo rũrarutirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mike Rũa. Mike Rũa ena rwĩmbo rũretwo nĩ wĩhia wakwa. Na rũratica mũno. Nĩ ndĩra mwĩroreria arĩthia rũthikĩrĩria kahinda-inĩ gake. Nĩ kuo nĩ wĩhia wakwa mũnene atĩ ndũrĩ reka atĩa? Yes. Nĩ roka haha na nĩ ũrĩa kũmĩte na nĩguo. Ndĩrona nĩ waruta wĩra mwega, nĩ ũrutaga wĩra mwega, nĩ ngũthikagĩrĩrio kĩroko. You're doing a good job. Nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno. Meja Samuel wa ng'ombe wa kũrĩa gwitũ Gatumbĩro, he mũtumia wĩtagwo Olive Karĩmi ũrĩ kũrĩa mũrĩmi njorua mũno wa iria ũrĩ kũrĩa Kĩrũgũya, he mũthuri ũratũthikĩrĩria arĩ Kampala wĩtagwo Geoffrey Ciĩra, na andũ aingĩ mũno mandũmire ngeithi. Fair enough. Nĩ waciamũkĩra? Ndaciamũkĩra na ciothe mamũkĩre. Na njĩra atĩrĩrĩ, wanjĩra ũcio mũrĩmi ũcio wĩ Kĩrĩnyaga etagwo atĩa? Olive Karĩmi. Olive Karĩmi. Karĩmi areka atĩa tarũ kũmĩte ũũ? Tondũ arĩmi aingĩ nĩ arĩa marakaya. Kĩrĩnyaga kwanja kũmĩte na to Kĩrĩnyaga nĩ bũrũri wothe wa Kenya. Wangari wa Maathai nĩ augire that world war mostly ĩkarehwo nĩ fight for resources. Nĩ ũhoro wa maĩ, ũhoro wa mĩgũnda na ũhoro wa any other na land. Rĩu thaa ici maĩ nĩmo gũtakĩrĩ. Kĩrĩnyaga njũĩ nĩ hũu, water towers citũ nĩ twacinire, ta rĩu mwakiro atũire Aberdare. So maĩ gũtirĩ. Rĩu arĩmi mena thĩna. Mũrĩmi wa ng'ombe ena thĩna Kenya. Na hako kũrĩ kĩndũ kĩbatie kĩrorwo na ritho rĩa tha nĩ mũrĩmi wa ng'ombe. Ng'ombe ici no nginya irĩrĩa, ng'ombe ici ona kwendio ceretie mwendo wa kwendia ũkaga, nĩ wagire gĩa gũcihe, ciheirwo cienja cia marigũ ciathira, marigũ makonyetwo mathira, mĩramba nĩ thirire, gũtirĩ kĩndũ gĩtigaru. Andũ acio magwĩkwo atĩa? Na ng'ombe nĩ nyuaga maĩ mũno. Ng'ombe nyuaga maĩ rita 100 nginya 150 o mũthenya. Rĩu gũtirĩ nginya maĩ. He mũrĩmi ndathiĩte gwake haha Kĩmende, ena ng'ombe 112 na ndarĩ maĩ. Ũgwĩka atĩa? Ona ndarĩ mũndũ angĩenderia. Ndarĩ mũndũ nginya angĩenderia. Ona ũracaria nginya mũndũ ũngĩhe ng'ombe ũkaga. It is bad. For sure it is bad. Karĩ mĩgũnda ndagũrĩte mahuti last year Kĩrĩnyaga kũrĩa Kagio na Kĩrũgũya na Kutus laini yothe nginya Sagana. Ndĩracokire kũu kũgũra mahuti ma gũthondeka silage ũgakora gũtirĩ kĩndũ. A total crop failure. In fact thirikari nĩ ibatie icirie mũrĩmi wa iria na ĩrore mũrĩmi wa iria na ritho rĩa tha. No tareke ona tukĩroraga thirikari twambe twĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ta arĩmi rĩ, nĩ atĩ tũngĩka tondũ no kura no kũriura. Maĩ no megũka na mahĩtũke ũrĩa mahĩtũkaga. Yes. Thara no gũka no kũre. Na kwanja tũte mange hĩndĩ kwanja ng'ombe heagwo nginya ĩgatinda ĩkĩharwo. Yes. What do we do? Ona thirikari twambite kũrora ũrĩa thirikari yagĩrĩire. Kura no kũriura. Yes. Na kwara no kũrĩ na kwarĩte. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte rĩ ĩkorĩa kwagĩrĩire. Twenje water pans, organize tũrĩme mĩgũnda itũ, tũharĩrie maũndũ maitũ mothe. Nĩgetha mũthenya ũrĩa gũkaura na tũkorwo nginya na mbeũ mũciĩ. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwaura rĩ tũhande. No tũtigakorwo hĩndĩ ĩrĩa kwaura nĩrĩo tũrarĩma. So no nginya organize along those lines. Number 2, harĩ nyamũ twĩtaga feed plans na fodder plans. Mũrĩmi wothe wa iria nĩ abatie organize fodder plan na feed plan. Ũmenye atĩrĩrĩ mwaka mũgima ndĩrabatara mahuti maigana atĩa. Mwaka mũgima ndĩrabatara rusani igana atĩa, maize silage igana atĩa, thara igana atĩa. Maũndũ macio mothe wĩke. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ ũkũbatara acreage igana atĩa, nĩgetha wĩigĩre mũthithũ waku. No ũthondeke silage. Heke rĩrĩa yũria. Wa gwĩta ũhoro wa fodder. Fodder nĩ kĩ? Nĩ ta thara. Mahuti. Nĩ thara icio wa rusani. Harĩ rusani, harĩ maize silage, harĩ nĩ nyingĩ, harĩ desmodium, panicum, harĩ ĩtagwo fetch, oat ĩno tũkũragia nĩ njega mũno, ona barley straw, wheat straw, rye straw, boma road hay, mahuti marĩa mothe ng'ombe ĩrĩaga makamĩhe iria.
nginya ona harĩ mĩrĩo tũheaga mĩrĩo ya kawaida nĩ mĩega na harĩ mũrĩo ũngĩ tũkoragwo naguo wĩtagwo atĩa wĩtagwo fodder sweet potato vine ũkũraga na ihenya na ndwendaga maĩ maingĩ harĩ fodder sorghum mũhĩa wa ng'ombe ũcio naguo wĩna iria rĩingĩ mũno macio nĩmo mahuti marĩa mũrĩmi abatie akũrie na thaa ici gũtarĩ na maĩ maingĩ rĩ mũrĩmi nĩ akũrie mahuti marĩa matahũthagĩra maĩ maingĩ Lucerne nĩ hũthagĩra maĩ maingĩ mũno harĩ mbembe rakũra na ihenya mũno mbembe rakũra na mĩeri ĩrĩ na nuthu ĩtagwo atĩa mbembe ĩyo decap nĩ rakũra na ihenya mũno rĩu ĩno mbembe no rĩ tũmĩkũrie ĩhane kĩmunyau nĩgetha tũthondeke silage ti ya kũrĩa ti kĩmucau no nĩ kũre na ihenya tondũ requirement ciao cia maĩ nĩ nini na nĩ rakũra na ihinda inini mũno ona harĩ ĩngĩ ĩtagwo nduma series ya nduma nayo nĩ ĩkũraga na ihenya rĩu arĩmi a ng'ombe mabatie makũrie indo irakũra na ihenya nĩgetha tũthondeke silage na ihenya otherwise rĩu ti kwega tondũ nĩ mbura yaurire mweri ũmwe tu December yaura mbembe iria twahandĩte rĩ o rĩrenda gũthuka rĩ ũkĩgĩa riũa tũracitemire ihana itũngũrũ gũtirĩ mũndũ ũragethire na mbembe ya kũhĩhia harĩ mũrĩmi ndĩrakorire na ĩka 5 cia mbembe ndarĩ ona ĩmwe ya gũcina no maitũngũrũ irarĩ kuo no ũcio nĩ mũrĩmi ũmwe arĩmi aingĩ nĩguo mahana rĩu rĩ Njoroge I think we need to come out of this tubatie tume mwena ndikio ndagwĩta tondũ wĩ mũrĩmi na arĩmi aingĩ maikarĩte thĩ na karamu matirenda twanjie kũnegena ithuĩ niĩ nawe marenda solution rĩ wa mbere tuhoe Ngai tondu tucoke magomano-inĩ ma njĩra tondu harĩ handũ tũrĩte ũngana Ngai agĩtũhũra na riũa rĩu rĩ kũrĩ handũ tũrĩte twambe tucokerere Ngai tuhana bũrũri number 2 twĩbange mwalimu Julius Nyerere augire if you don't plan you are planning to fail ithuĩ tuhana arĩmi we ũhana mũrĩmi ũbange atĩrĩrĩ ngũrĩithia ng'ombe ciganona na ngũkorwo na mahuti maiganona mahuti marĩa ũgũkorwo namo rĩ ũige silage hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa rĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbura na kwagĩa bũthi na mahuti maingĩ harĩ thondeka silage nĩ tũthondekaga silage ya super napier silage ya tharo wa kawaida ũrĩa wa fiti 3 na nuthu tũthondekaga silage ya fodder sorghum ya mbembe nona nĩ tũthondekaga silage ya mĩrĩo ndekei tũrĩ arĩmi hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa bũthi tũgerie gũconserve mahuti tareke njoke haha mabebe maya andũ marathi makagũra tarĩu kũhe kũndũ ndĩrathi ngona andũ magĩũka na kĩrori agatema mabebe mahana rĩrĩ mahana itũngũrũ na mamwe nĩ manenanene no nĩ mathuku no matirĩ na kĩndũ thĩinĩ mabebe maya rĩ ingĩka atĩa thondeke namo silage nĩgetha ĩndeithie nĩgetha mbura ĩrĩa kura rĩ at least gũkorwo na kĩndũ kĩrakũra nĩgetha marĩa ng'ombe ĩrĩage na silage yagĩrĩirwo gũikara kahinda kaigana atĩa rĩu silage no ikare kahinda karaihu ona mwaka ũmwe mĩaka 2 mĩaka 10 depending na ũrĩa ũkũmĩthondeka na quality ya cukari ũrĩa ũrĩho mabebe mahana itũngũrũ mbona Njoroge rĩ wa mbere matirĩ na cukari wa kũigana ona cukari rĩngĩ matirĩ kuo nĩ ũkũbatara ũhũthĩre maize germ na ũhũthĩre molasses na molasses tũtukanagia mũtũngi ũmwe wa molasses tũgatukania na maĩ mũtũngi ũmwe rĩu hĩndĩ ĩyo gatinangia mabebe macio ũgacoka ũkongerera maize germ na ũkongerera maĩ macio ma molasses ũgĩthika kana ũgĩkĩra maratathi-inĩ marĩa twĩkagĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota kũiga silage ĩyo ndukanie kĩ molasses ũtukanie molasses mũtũngi ũmwe na ũtukanie na maĩ 1:1 aiko nĩ gĩkĩro kĩigana atĩa aiko nĩ silage ta igana atĩa ta rĩu rĩ no ũkorwo na silage ta ĩka 5 kana ona ĩka 1 kana ona nuthu ĩka rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ mahuti ta quarter ĩka rĩ no ũhũthĩre mũtũngi ũmwe wa molasses na kana mũtũngi ũmwe na maĩ mũtũngi ũmwe ũcoke ũhũthĩre ngũnia ĩmwe ya maize germ ĩyo nĩ enough ĩtukanagio atĩa no hĩndĩ ĩyo atinangia rĩ no gũtukania ũgaikorwo na maize germ hau ũgahũrithania ũgatukania hĩndĩ ĩyo mabebe macio nĩ ũkũiga silage na matigũthũka ona harĩ mabebe mangĩ momũ arĩ na tekinoronjĩ ĩngĩ ĩrĩho mabebe maya wagetha mbembe marĩa tũtiranĩtio one maya ta mangĩ ndonire na gũkũ kwa karĩma mũtiume matira na kũu Njoro matiranĩtio ũguo na no makoragwo kũndũ kũingĩ ũguo handũ ha gũtirania ũguo rĩ no ũtinangie mabebe macio kilo 100 rĩmwe rĩ ũhũthĩre maĩ lita 100 rĩmwe na kilo 4 cia urea na kilo kĩndũ 10 cia molasses ũkũrithania mabebe maya ndukanie na kĩ tinangie tũnini na shaft cutter tinangie na shaft cutter wega ũhũthĩre maĩ lita 100 rĩmwe kilo 4 cia urea either ya mũgũnda kana ya ng'ombe na ũcoke wongerere kilo 10 cia molasses
watukania rĩu ũhũrithanie ũguo rĩ coke mekĩre maratathi wega rĩ ũmahihinye ũrĩa ũthondekaga silage rĩ mahuti macio nĩ marakũhe iria rĩingĩ rĩu mũico ũhoro nĩ kũgĩkĩgĩa na mbeca tondũ tũrĩa mabebe matikore tondũ na mangĩ ona macurio hau macoka makarĩo nĩ mũthũa marĩagwo nginya nĩ mũthũa makabutha magathũka ng'ombe ndĩkĩhota kũrĩa nĩ tũbatiĩ rĩu tũsave maũndũ ta macio ũguo haya ĩnayo hĩ nyeki ya hĩ yendaga atĩa nyeki ya hĩ yendaga ĩkahandwo wega ũkarĩmwo wega hĩndĩ ĩno ĩna mathangũ maingĩ na ĩrĩ na mbegũ hĩndĩ ĩyo crude protein ikoragwo ĩrĩ very high between 10 and 12% crude protein na ririkana Bwana Njoroge o ũrĩa ũrahe ng'ombe protein nyingĩ na energy nyingĩ noguo ĩkũheaga iria rĩingĩ tugaga atĩrĩrĩ wahe ng'ombe na kameni na wega kũhe na kĩ no wamitambũrũkĩria guoko rĩ na wega ĩka atĩa ĩgatambũrũkia guoko koguo ũbatiĩ ũmĩhe mahuti maingĩ na mega na ũmahe ũrĩa kwagĩrĩire of course hingo ciothe tuga uhe ng'ombe mukimo he kĩndũ kĩkĩra cumbĩ nĩ tũgatwaria ũhoro wa cumbĩ nĩtheke tondũ coke harĩa thutha harĩrĩ ha hĩndĩ no mũndũ rĩngĩ ndarĩ nĩ aigua ng'ombe yake no tũmenyihĩrie ration tarĩ kwĩna riũa no wagĩrĩire kũnyihanyihĩria ration gĩkorwo kĩrĩa ũramĩhe rĩ mũndũ nĩ ũreka philosophy koguo hĩndĩ ĩrĩa kwanyiha rĩ ũnyihanyihĩrie ng'ombe na ngwĩciria meciria macio no mega makunyihanyihiria ng'ombe ration tondũ rĩrĩ mũico ũhoro no tuge ndũkanyihĩrie ng'ombe haha no practically on the ground ugakora atĩrĩrĩ mũrĩmi ndarĩ na option ĩngĩ no wambe ũmenye harĩ kĩndũ twĩtaga fixed cost ng'ombe ĩyo ka wende ka ndwende harĩ kĩndũ gĩtagwo maintenance health and immunity no nginya ũmĩhe irio fulani nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ muoyo nayo nĩ cost ĩkoragwo ho then harĩ cost ĩngĩ ĩtagwo variable cost nĩ ĩrĩa rĩu nĩ tũrĩa tugaga atĩrĩrĩ Ngai agakũhe ũraihu nayo ũgecarĩria kĩ warie rĩu fixed cost nĩ fixed harĩ ng'ombe variable cost nĩ harĩa rĩu tũrauga atĩrĩrĩ warie nĩguo iria wenda ng'ombe nĩ kũhe lita 5 lita 10 lita 20 lita 30 lita 40 nginya lita 50 ona 60 nĩ tũrathiĩ koguo rĩ practically no ũnyihĩrie ng'ombe irio no kũhoteke ũkorwo ũigĩte irio njega na nyingĩ rĩ ũhe ng'ombe throughout ng'ombe nĩ ta macini ya gũthondeka mbeca tarĩ ũngĩheo kamacini ga gũthondeka mbeca na ndirakiuga ũguo nĩguo kwagĩrĩire rĩ kamacini kau no ũkome ũthondeke mbeca na kotuko na mũthenya na nĩ ũru gwĩthondeka mbeca cia bandia but at the same time ng'ombe nĩ macini ya gũthondeka mbeca so o ũrĩa ũkũmĩkĩra maratathi maingĩ normally say garbage in garbage out ũrĩa ũkũmũhe mahuti maingĩ mega mathondeke wega fresh balanced diet na well mixed with a high homogeneity mahuti macio nĩ mahotaga gũkũhe iria rĩingĩ haya ĩkĩrĩa ngano ya ngano wheat kana mahuti ma ngano ĩtĩrorio ngano ya Boyman ngano ya ngano ĩrĩ ngano rĩ ĩno tũrugaga cabaci rĩ ĩyo ndũbatiĩ ũhe ng'ombe tondũ it has 12% protein na nĩ ĩrĩ gluten nyingĩ ti njega na ng'ombe no gluten nĩ kĩnyamũ kĩrĩa kĩgucũkaga no by product cia ngano which is wheat straw wheat bran na wheat pollard no ũhe ng'ombe na wheat bran ĩrĩ protein nyingĩ gũkĩra wheat pollard kĩmahuti kĩrĩa gĩatigwo harĩa wagetha ngano gĩtagwo wheat straw kiu nakio gĩkoragwo gĩkĩega ona gũtuĩka protein yakio na energy yakio is below 4% no kĩega kiu rĩu ũngĩhũthĩra urea no ũhũthĩre molasses gĩkoragwo gĩkĩega na no gĩkũhe iria he kĩrĩa ndĩrorio haha ĩtagwo Peter ammonia nĩ ĩrĩkũ ĩtũmĩkaga gũthondeka silage nĩ kũrĩ ammonia mostly arenda kũgweta ammonia nĩ very poisonous no mostly arenda kwaria ũhoro wa urea urea no ĩhũthĩke silage-inĩ no wĩkĩre kanini ta wĩ ndĩ kwĩra kilo 100 rĩmwe nĩ twĩkagĩra kilo 4 cia mabebe macio twĩtaga momũ nĩ twĩkagĩra kilo 4 cia urea maĩ lita 100 rĩmwe na kilo 10 cia molasses na he kĩndũ kĩngĩ ndĩreyũria thaa ici ũngĩrora ng'ombe nyingĩ nĩ irarora ndigana ndigana ĩrehagwo nĩ thĩna wa maĩ ndigana no ĩrehwo nĩ maĩ constipation ndigana rĩu koguo rĩ na gũkorwo rĩngĩ low fiber mahuti macio nĩ ikaremwo nĩ gũthĩa irio wega ikaremwo nĩ gũthĩa irio igakorwo na kĩndũ gĩtagwo luminal upsets icio igakĩrehe thĩna yes koguo ti maĩ mũno nĩendaga gũkorwo tarĩ maĩ no ti maĩ mũno nĩ ya rumen ndĩ na ndainya ĩni koragwo na ndainya rumen na icio ingĩ masam na asam tũkuo tũingĩ citaga ũguo na Gĩkũyũ yes koguo na tarũ ngĩrora ng'ombe rĩ
iria ni by the iria rihana atia production iria hana atia bũrũri-inĩ thaa ici production iria nĩ cokete thĩ a little bit tondũ rĩu wa mbere tũraproducaga 5.2 billion liters no for the last 6 months iria nĩ rĩcokete thĩ kidogo 5.2 billion ni mwaka mũgima for the last 6 months nĩ cokete thĩ between 7 and 10% tondũ statistics icio arĩmi aingĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na production cost nayo ĩgathiĩ igũrũ mũno kwa productivity ya ũrĩithi wa ng'ombe ĩgacoka thĩ mũno Thaici rĩ nginya andũ arĩa makona ng'ombe ta rĩu ngĩrora gwoka ng'ombe nĩ gũkua irakua nginya arĩa marĩithagia so what do we do from here na thaici ndũgĩkĩnjĩra tũgĩthĩnje ng'ombe tũkĩige tũgacoka nĩ yathĩnjwo nĩ yathira rĩu ngwĩciria thirikari nĩ ibatie okay ithuĩ tuhana arĩmi tubatie twĩke atĩa wa mbere tu prepare mĩgũnda itũ tuhoe Ngai mbura tucoke tu harvest mai let's prepare our system cia gũgetha mai wako nĩ water pans wako nĩ matangi maitũ wako nĩ underground tanks wako nĩ recycling ya mai nayo nĩ very important Israel recyclaga 95% ya mai mao Kenya rĩ mai maitũ mothe marorete ruai ta Nairobi yothe mai mothe marorete ruai nyũmba no design wondũ mai macio mothe makũrecycle na makũrie mahuti makũrie mahũa meke ũndũ ũngĩ so taruo na nĩ mahĩtia mũno gũkorwo atĩ swimming pools cia Kenya ciũthagĩra mai marĩa me fresh na ũgathiĩ gũkora ng'ombe itirona mai ma kũnyua rĩu niĩ hau nĩho gwĩkĩrwo mawatho ona taru mai ma cumbĩ kũhe mĩmera nĩ mathũkagia mĩmera mai ma cumbĩ mangĩkorwo na marĩ very hard nĩ mathũkagia mĩmera no at least no makorwo me mega no magĩkorwo marĩ hard magĩkorwo na phosphates na fluoride nyingĩ nĩ makorwo na thĩna icio warehe ya mai is a major topic na nĩ ibatie yarĩrĩrio bũrũri ũyũ water tariffs bũrũri ũyũ nĩ very high kuri hĩndĩ ndarĩ haha about a year ago ngĩaria ũhoro wa very high electricity tariffs na very high water tariffs mai marĩa mothe maroka Nairobi 40% nĩ kũra marora there is illegal connection cia mai nicio nĩ ibatie cia beirorwo rĩu kwoguo rĩ system cia mai ta rĩu kwĩna riũa tumenye atĩrĩrĩ kwaura mbura rĩ to mbura nĩ kura rĩ tũkũhota kũgetha mai maitũ atĩa nigetha mai marĩa manini wahota kũhũthĩra rĩ ũhote gũkũria mahuti namo ũhote gũkũria irio namo atĩrĩrĩ ngwĩte ndagĩtarĩ no rĩega andũ aingĩ nĩguo manjĩtaga andũ aingĩ maratũrera mena ng'ombe ndarora ng'ombe yake akarora ici ng'ombe tiga nĩ harĩ itarĩ kũndũ ingĩtwara no gũciendia no ta njĩra atĩrĩrĩ macica rĩ tondũ ta rĩu gwitũ nona gwitũ Kĩthũngũri rĩngĩ nĩ mahũthagĩra macica macica namo ũngĩka atĩa ũngĩhũthĩra atĩa how do you take advantage ya macica na ũhoro wa nginya silage macica nĩ mega tondũ nĩ marĩ protein na nĩ marĩ energy no ngĩhe macica mũno ng'ombe iria nĩ rĩcamaga kaũndũ kaũndũ ta ng'ombe ngĩrĩyo ona ng'ombe ĩgaikara ta ĩrenda kũrutwo roko rĩu ũgakoraga ng'ombe ciaku nĩ cianirie tondũ nĩ ciagire macica cietereire ũcihe kanyamũ no macica nĩ mega ũguo no nyambe gũtinia hanini ũguo meragwo nĩ matwekũraga iria rĩgakorwo ti mata nĩguo tiguo gũcama kaũndũ ũngĩhe maingĩ rĩ hau nĩho thĩna ũkagĩra iria rĩgacama kaũndũ rĩu hau nĩho ki na ningĩ rĩ macica ũbatiĩ ũhe after gũkama nĩgetha iria rĩtigacame kaũndũ na ndũkahe maingĩ kahinda kaigana mbere ũngĩgakama rita rĩu rĩngĩ nĩ ũgakorwo matigĩte kũnunga ta rĩu warĩkia gũkama rĩ ũhe rĩu macica ũtukanie na mahuti no ndũkahe hĩndĩ ĩrĩa wĩ hakuhĩ gũkama na ndũkahe macica me maingĩ ndũkahe mainabu me maingĩ what we call the pineapple waste ufatie utukanie pineapple waste macica silage dairy meal cumbĩ ũrĩa ũrahe na indo iria ingĩ ciothe ũrahe utukanie hamwe koguo macica ng'ombe ndĩngĩheo me maike atiagĩrĩire ũguo ndĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe na nĩtũĩ ũhoro wa pH ya rumen the pH in the acidity and alkalinity thĩinĩ wa rumen kũgagata na kũgagaya kwa nda ya ng'ombe ũngĩkipu na gwĩka variation ya ndewa ya ng'ombe nĩ ũkoraga atĩ ng'ombe ĩyo nĩ ĩragũithia iria between 10 to 15%. Koguo wĩra waku rĩ ũhana mũrĩmi wa ng'ombe rĩ ũbatiĩ ũtukanie irio iria ciothe ũrahe system twĩtaga TMR total mixed ration
no nginya tukahothagira tamu ta icio nigetha twakioneka twari kirathi but actually what we are saying ne mukimo utukanirie ndukamihe kindu kimwe gigike koguo maciati moru no ndukahuthire maingi no make sure no wahe before immediately after gukama nigetha iria ria kwitiga came kaundu mundu gitwanyaga wakira gwe kuria Embu thengio muno aranjira atiriri ndigana ni murimu witagwo riri tick-borne disease anaplasmosis niguo cio sawa thengio muno na githungu ni ndamenya nie ndiekite nyamu etagwo riri parasitology icio na aingĩ tũikaga icio nĩ ciekagwo nĩ andũ a vet we wikite nutrition niĩ the chef wa ng'ombe we nĩ ũmenyaga kĩrĩa ng'ombe yagĩrĩire kũrĩa cow chief chef ngĩrugĩra ng'ombe irio ĩrĩaga ĩgĩthekaga he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ tũcokerere rĩrĩ njĩra ya gũthondeka silage na mabebe momũ ũtinangie na shafkata ũthime kilo 10 ucoke uthime maĩ lita 10 na gramu 400 cia urea na kilo 1 ya molasses indo icio tukanie ciothe ucoke ukindire uthondeke wa tuthondeka silage kiratathi-inĩ na wohe within 2 weeks you're good to go tondu ndingiheo hindi iyo yathondekwo ni wega ikare ferment kindu ki ferment teri nona mutumia ari muciire ni aheagwo gacuru kagatu ni undu wa digestibility oria ingagatu noguo ene iria rĩingĩ oria kindu kigagatu noguo digestibility thia iguru ririkana ucoke umenye mabebe maya momu ni cellulose na hemicellulose kuona renda igerie ku break the board haya urea wajua ni kuri urea ya kuhe mimera na kuri ya kuhe ng'ombe urea ya ng'ombe ihana atia itago food grade urea feed grade urea ikoragwo iri ya blue in color na tukoragwo tuongereire sulfur na tuongerera sulfur ni kumini gukona more protein no crop urea is the same ita fertilizer ni fertilizer ya kawaida na iko ene ya blue then ikiragwo ni ringagio na mai iko liquid ni ringagio na mai area ni granules ni bro ni tuforogoto ni granules ni kindu giko dissolve na ihenya na crop urea nituheaga ng'ombe no muthungu ndangĩkwĩra ũguo no most of the farms nginya na gũkũnja nĩ iheaga urea na niĩ mĩgũnda ĩrĩa thiĩte mĩingĩ nĩ ĩhotete kũhe urea na ndikongerera iria he mũndũ wĩtagwo Jemima kuma kũrutagwo kwa mbere nĩ cia kago ajana nĩ mũndũ tũthomithia andũ ũhoro wa kũhanda mbembe ĩrĩa ĩrakũra na kahinda kanini nĩgetha ĩkahũthĩra mbura ĩrĩa ĩho arajira kwa mwe ni maragethire mbembe Jemima arario ria kuri rekei tuhande mbembe ĩrĩa ĩkũra na ihenya ĩrĩa na less water demand nĩgetha tukihote kugetha kanyamu at the same time tukihote ku conserve mititu itu tayo abade antrashinire yothe leto tiragicinire abadera ya mwakirora ariko it's very unfortunate the treasury tukuhanda miti kundu ku haya riu ri tondu twari horo wa ng'ombe arĩa mararithia ngũkũ nao nĩ maraigua no tambe ũnjire atĩrĩrĩ irio nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno cia nduka-inĩ mũno irio nĩ irakĩgũrĩka rĩu thaa ici na ndĩire miru noyo arĩmi marona rĩu koguo ũrakora mũrĩmi akĩhe kilo 15 ng'ombe na quality nĩ very low na thogora naguo ũrĩ very high ndiakwĩra nginya andũ angĩ mareka atĩrĩrĩ nĩ gwĩtukanĩria maretukanĩria akegũrĩa raw material agetukanĩria tondũ irio irĩ manduka-inĩ cio quality yao bado ĩrĩ othe kuri quality tutire ha tuhore biacara ya mundu kuri brands ciĩkuo na tutigũcigweta brands igũcigweta no kuri cirĩkuo ta 10 ũguo njũĩ itarĩ njũru arĩmi mangĩnyandĩkĩra no ndĩmagwetere koguo rĩ no wĩtukanĩrie kana no ũgũre icio njega number 2 ona wetukanĩria ũngĩtukanĩria na indo njũru tugaga garbage out rĩu koguo no ngĩka on farm feed preparation no nginya ũrore the quality ya indo iria ũratukania the formula iria ũratukania the cost ya indo icio nigetha overall wone atĩrĩrĩ kilo ĩmwe ya ndĩire miru yaku rĩ nĩ ciringi 30 nĩ ciringi 35 kana nĩ ciringi 40 then ũngĩcoka ũrore overall rĩ protein ile hau na energy ile hau rĩ nĩ enough ku produce iria he mũndũ ranjĩra etagwo Njoroge Junior kuma kũndũ gwĩtagwo Elbagon ranjĩra ta hĩndĩ no kũmĩte mũno rĩ ng'aragu ĩno anga hĩndĩ ya ng'aragu nĩ gũtiheanagwo rigĩ ihana ĩrĩa ya mĩanga nĩ mwaka wa hiti ndũheanagwo rigĩ na rigĩ nĩ kĩ Njoroge nĩ kĩndũ harĩa ũranjũria ciria kĩrĩa ngũgũthomithia tĩ haha rigĩ nĩ mũnyamũ ũrĩa wahingaga nyũmba kuo hĩndĩ mwaka wa hiti rĩrĩa citira ingĩra nyũmba rĩ ngũkũhe wakwa gwakwa gũtigwo ndiatiga gĩberi
na muone kuhinga murango riu ri muthuri ri ndore tiri ndagitari haya andu marageria kugetha mathugumo ma mbũkũ ma thungura uric acid nĩ teithagia tondu giteithia tondu igwara ranjira some rabbit farmers harvest urine which is useful to farmers during the dry season. How can they benefit more from it, especially the little crops they have? Ino ni yago thimugunda tia kuhe uric acid no ekurie ko kindu gothe kirahe uric acid ri to gitumirwo na kihana fertilizer. Timothy Murage ni murimi uni agronomist riu ni muteithanagia agronomist na nutritionist wa ng'ombe na uri ngi wa parasitology yothe na Kamau ndagitari ni wa gucitheca mikuha ni Kamau ndagitari Kamau wala nete ucio ndagitari Kamau wala nete we ni wa gucitheca mikuha riu ri uyu ni agronomist arajira etagwo macario ri haria gituge etagwo Timothy Murage aimire kwao Kirinyaga agithii kurima na ukunya hururu na ne mora marahuthagira iria ria all bolosat kana mai mau na riumite rigathira riu matirahota kurima. But let's go to his question na topic yake raiga atiriri. Let me tell you Njoroge, ona tungiheo fertilizer guti kundu gituteithia, what will it be if rains will go away before the crop matures? Tungiheo fertilizer na dia haya. I'm thinking let the government sink dams. The thirikari ithondeke demu, drill boreholes, harvest water to those dams, direct all that eucalyptus trees cut down miti yothe ya minyua mai riparian line ikatwo itinio yothe haya igacoka tukairwa atiriri note drip lines ciothe cikwate nyamu iria cia drips she subsidize miferethi ya drips ya drip irrigation na igoithagwo ithio and only allow farmers who are willing to install drips to use this water. Andu batigetekirio kuhũthĩra mai ma sprinkler, andu betikirio kuhũthĩra mai ma drip na wikire mulching nigetha mai mau mahuthike ni andu aingi. Haya, this will see farmers producing thrice per year. Mundu yeto ni agronomist. Murage ni mundu uraria point cia hinya muno na advice niyo mafati mathikirio ni thirikari. Unfortunately, mundu ucio ndathikagiririo na no igwa point iria aheana cia hinya uhoro wa drip irrigation, uhoro wa kurenga miti no ndufati uhande mufau 30 feet kuma roini the riparian lines. Fulori uri we need to go back to the basics. Tondu ni gwithukire. Things are bad. No njira kwina silage ingi ya mirio no ya ng'ombe ri ihana atia ikuraga ku mirio ya ng'ombe wa mbere bwana Njoroge kilo 4 cia mirio iri mihohu iri mitinangie ina protein equivalent ya kilo 1 ya daily meal. Koguo one way ya kugwithia cost of production ya iria ni kuhe mirio. Ungihota kuhe ng'ombe kilo 1 ya iria ya mirio o muthenya ni ugusave kilo gukuhe nuthu ya ni kilo 1 ya daily meal kumihe nuthu kumihe kanuthu ga kilo daily meal ikaikarange na mirio ni irakura hau na mirio no hande hau kigo-ini kia ng'ombe na mirio no hande hau kigo-ini kia ng'ombe mirio ni tu supply ga itagwo fodder sweet potato na ya mena namba ni kuraga ngwaci ingirio no ngemwe kana igiri cia mito no koguo ndikoragwo ya ngwaci ti ya ngwaci ni ya ng'ombe no ni kuraga kindu kinene na iguru vegetatively ni kuraga na ihenya kwa ni gukuhe biomass nyingi na mirio ni twendagia tuli tharo ngwitagwo super napier we na 16 to 18% protein tugiria atiriri bwana Njoroge orio kuhe ng'ombe protein nyingi na energy nyingi no gwe kuhe iria ringi na protein iyo na energy yori ikorwo at the lowest cost possible per unit kuguo korwo protein yaku wonire at the lowest cost possible no shoke make sure protein na energy yaku ameruta mahutini na mutuine ndukahe ng'ombe mutu muinge uriganwo ni kuhe mahuti in fact faida yaku uri murimi ikoragwo mahutini ungihota ku produce iria na mahuti mega what we call the forage side or produce lita 10 nginya lita 15 mahuti matheri na cumbi 100 grams no 200 grams ni ukota kuona faida. Nyaga wakirago ni veterinary undaratutigithiria aranjira na urea ni ko muno aranjira ona urea no andu magithondeka silage mekonda makarorwo ni mũtaaramu ruta inyui tondu ni poisonous no ithukie ng'ombe. Urea ni poisonous no cause ammonia poisoning undu gekire nyingi na ni ufatio ugie na technical advice undu fatio tiwe withondekere no nginya utwite nigetha ithu tukumulamule kanyamo kanini ithu teithanie ndanyita ngurwe na ngoko nacio tukucihe tari kumite o ngurwe ndiri na option tondu ngurwe ya kilo 3 cia irio cia ngurwe kuguo iyo ndiri na option na iria ngurwe mari na hatikaine na muno tondu quality irio ningi nirathie thi kana Poland itiheagwo Poland itiheagwo Poland hari irio cia cio ireheagwo specific no irio icio
nĩ irĩ na goro mũno na rĩngĩ quality ĩgakorwo ĩgĩthiĩ thĩ. No he ngũrwe irio iria itigaraga what you call the swill. No swill ĩyo nĩ tugaga wambe ũmĩcamũkie nĩgetha ũmĩcamũkie nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njega. Yes. Ngũkũ the same. Ngũkũ no nginya ũkĩhe kĩrĩa irio cia ngũkũ. Ũgĩkorwo na mbembe ũkĩhararie mbembe icio ũcihe njenga ũtukanie na irio. Haya rĩu rĩ ihoro wa rĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ kũringana na hatũ gũcokia atĩa ũgũtũhe namba yaku ya thimũ. Haya no mbembe ici cingĩkorwo nĩ cia GMO he ũndũ cingĩthũkia iria quality ya iria? It's a technical question. Technical question. Tondu GMO nĩyo debate ĩrathiĩ na mbere. No aiko GMO no rakĩrĩo kũrĩa kũngĩrĩo na ithuĩ tũtigĩkĩre mwĩrĩ handũ ha tũkĩrĩo nĩ ng'aragu tikaba tũgĩkĩre GMO. Haya irĩrĩ this is another spanner in the works of tikaragia ũhoro ũcio wa kĩrĩa nyonaga rũraya makorwo na yellow maize the corn nĩyo ĩrĩagwo nĩ mbarathi na ng'ombe. Nĩ thĩndũ gwĩciria no twanjie kũ-introduce mbembe ya yellow ithu tugakoragwo atĩ ĩno ĩngĩ itũ nĩ ya kũrĩa tũgatiga gũcindanĩra mbembe na mahiũ maitũ. Nĩ gũkũra twakũria ya yerũ tũrĩ o haraihu tondũ tũrĩkora tũkĩrĩa ya yerũ. Ĩyo ya yerũ ĩrĩ na protein nyingĩ hanini probably nĩkĩo maheaga ng'ombe na mbarathi. But ithuĩ tũroraga the biomass. Harĩ mbembe ĩrakũrio ĩretwo pioneer na mbembe ĩyo nĩ ĩkoragwo na biomass nyingĩ. Nĩ ĩhotaga kũruta mbembe nyingĩ ibebe-inĩ rĩmwe na ĩgakorwo ĩrĩ ndaihu. So at the end of the day ũkoraga ũkĩrora atĩrĩrĩ ĩkarĩnji ĩrĩa wĩnayo rĩ yaruta biomass ya silage igana atĩa. That is where the profitability comes in. No gĩkũria kanini ka yerũ gagũkorwo ke kanini kena protein nyingĩ maybe 2 to 3%. No nayo ũgacoka ũgakora biomass yayo silage ĩrĩa ũraruta hau nĩ nene. Kena protein no ng'ombe ndĩkũhũna. Ng'ombe ndĩngĩhũna. Kamau wĩna kĩũria kwĩna hello sir. Hello sir. Gĩka rũcinĩ kĩũria gĩakwa nĩ kwega gĩakwa no ngeithie gũkinyĩria nderwo please Kamau geithia my nephew son Alex Gathii hau Inooro TV ũyũ nĩ Alex Gathii. Ndageithĩka mũno Alex Gathii ararĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital na nĩ mũthikĩrĩria woma. Yes. No ũguo tu anjĩra ngũgeithie. Nĩ mathaa maitũ nĩ mathira no nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ mabebe momũ rĩ no maheo mbũri. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Joshua Maingĩ. Mabebe momũ ũngĩhota kũmateithia. Joshua Maingĩ rĩ nĩ wakwanyu agũthi gaki ti haraihu mũno na haha tondũ kwanyu nĩ wa magana na kũu rĩ. Agũthi ona nĩtwathiaga magũrũ hau ti haraihu ũguo. Mabebe momũ no ũhe ng'ombe no ũhe mbũri no nayo ũtukanie ũrĩa tugire tondũ protein content ikoragwo ĩrĩ below 4%. Na rĩu yako ĩrĩ thĩ rĩ no wamenya rĩu ĩkĩrĩ thĩ ti hega mũno. Ririkana kĩndũ gĩothe ũrahe kana nĩ ngũkũ kana nĩ ngũrwe kana nĩ mbũri kana nĩ ng'ombe the more protein the more energy the higher the productivity. No make sure protein yaku na energy yaku wamĩgũra at the lowest cost possible. Na gũkĩrĩ maũndũ mangĩ makosaga production ta iria ĩkorwo ĩrĩ igũrũ. High what you call maximum cow comfort. Avoid heat stress, avoid water stress, avoid social stress na ukirole megolere ya irio ciaku. That way you make a profitable enterprise. Asante. Ndaturekiria hau ndatuhe namba yaku ya thimu. Namba yaku ya thimu ni 0723 yes 33 1611. Micokere rĩngĩ 0723 33 1611. Yes. Karibu sana na tũgũgwĩta rĩngĩ. Tũkĩoka nĩ gũkiura. Nĩ njiguaga ndĩkĩte ndĩ gũkũ. Ndaigua mũciĩ nĩ mwega. Nĩguo. Kamau, a mention a day mix my day. Hello sir. Asante sana. Hello sir. Nĩ ngũcokera na mohoro maitũ maithaa rĩrĩ thaa ithatũ. Thengiũ na ndathiĩ rĩrĩ kũnyua mursik kabisa. Kũnyua mursik. Asante sana. Asante sana. Karibu sana.